Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Ngai wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũtheru maũndũ-inĩ mothe. Ngai wĩ mũtugi nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, tũkorwo twĩ njĩra-inĩ ciaku tũgĩkwĩra nĩ thengio. Nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera Ngai mũthamaki wa thamaki, gũkorwo twĩ wĩra-inĩ ũyũ tũkĩgathĩrĩria rĩtwa rĩaku itheru. Reke tũgathĩrĩrie ũthamaki waku, tũhunjĩrie thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio. Nĩ thengio nĩ gũtũhe mwanya na mweke wa gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ na tũkoiga wĩ Ngai. Ngai nĩ thengio nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ wĩ moko-inĩ maku. Nĩ twahoya kũgitĩrwo nĩwe, nĩ twahoya kũmenyererwo nĩwe, na nĩ twahoya wĩtĩkĩre tu gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ngai twakũhoya ũtũhithe, Ngai twakũhoya we ũtũraga muoyo, ndũkareke tũkũrĩkane gatagatĩ-inĩ ga thũ citũ, ndũkareke tũmenyeke gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa mathiaga makuĩte gĩkuũ nguo-inĩ ciao, ndũkareke tũmenyekane gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa ageri ngero. Tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũhithe nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Mwathani ndũkareke tũikio moko nĩ arĩa marĩ a thunagogi ya Saitani, na tondũ wĩtagwo Ngai, twahoya kũhithwo nĩwe, twahoya kũgitĩrwo nĩwe, twahoya kũmenyererwo nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ na nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Ngai ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Twĩtĩkĩrie gũkorwo twĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, tũgĩthoma kiugo gĩaku, tũkĩaria mũgambo waku, tũgĩka ũrĩa twathĩte. Nĩ thengio Ngai nĩ gũtũhotithia kwaga kũgwa kĩgeranio wĩra-inĩ waku. Tũtirĩ kĩgeranio tũkũgwa. Mũthamaki tũteithie tũhote kũhĩtũka igeranio ciothe ciaku, nĩ tondũ wĩtagwo ũhoti mũnene. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya makindagĩria mahoya-inĩ ma rũcinĩ, aya makindagĩria na mageterera nginya mahoya ma hwaĩ-inĩ, aya momagĩrĩria ngoro matekwagaga na matekũrora mwena wa rũgũrũ kana wa itherero, matekũrora mwena wa kĩanda kana wa mũhuro, metagĩrĩra mũrĩithi. Na tondũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ ũmamenyithĩtie ũhoro wa mũrĩithi na rũũru rwake, Ngai ũrote no rũkumio. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, we wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. We wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, na wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, Jehova nĩguo twerirĩria. Na niĩ ta ndungata na ngombe ya wĩra waku, nĩ thengio nĩ tondũ wa mũrigo ũrĩa ũnguithĩtie. Nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma andũ aya.
ona ndire mwagiriru giteini gyo thamaki ni uyu wonje wa mwiri uyu ni uyu magesha ma mwiri uyu ni uyu uhuthu wa mwiri uyu no tondu witagwo Ngai hotithia kwaria mugambo waku uri utarie hotithia gwika wendi waku Ngai hotithia muriithi mwega kurithia ngoro na meciria mandu aya na aria angi ukunengera na tondu thino imoko-ini maku ni ngwirutaniria guthikiriria mugambo waku iguru rigie muhuro uyu wa riua ndigũ compromise na aria mari hinya na aria mari gweta ndigwitikira ngwataniro ya aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao ndigwitikira kwaga kwaririria uge waku ndigwitikira kigongona-ini giki gia Theophilus Church na Theophilus Media Limited kuinamirirwo Ngai ingi ndigwitikira ndigwitikira kwambararia mawaganu maria makuiragia ngoro thiini wa kigongona-ini ndigwitikira na tondu niwe nihititwo miena yothe na yumaga ruhuho nie tinie ndina mbara niwe mena mbara nawe Ngai wakwa mwathani wakwa hotithia na uhe umenyo na ugi nyitirire wira uyu nginya mwisho wa mahinda na wira uyu ndukuhotomio ndiri haha gwetha thahabu na fedha riria ndacibatara na riria wona ni batarite ni utumanaga no tumanaga ciena bata na ciena wira wa kuruta uguo wi Ngai na tondu ni uri hinya na ni uri hoti niwe uringaringaga andu aya ukamera njira iria mekugera uhoro-ini wa maruta mao ona ti kuhunjia wega niwe wathanaga uguo nani ndiri na nganja ni ngurugamia wira waku uri ukwenda Ngai ni ngurugamia wira waku uri ugwathana ni nguruta wira waku ukugocithie no guteithie thini we kiendaga na etekwenda ndirabatara kwendwo ni aria tuciaranĩirwo nao ndirabatara kwendwo ni aria twitanĩtio nao ndirabatara kwendwo ni iguru rieru ona thi njeru ndirabatara kwendwo ni uthamaki wa Ngai uria utari hindi ucenjagia na ukagaruka ndirabatara kwendwo ni aria mari igweta ndiri ngwatanĩro nao ndirabatara kwĩyohania na aria matetikitie ona atia tari coki rimwe twikiritwo nao nie Ngai niwe ndirabatara muriithi mwega niwe ndirabatara na niho hakinyire arutwo aku magikuria ni twatigire maundu manene ni twatigire andu aitu ni twanyararirwo ni family citu tukarihwo ki ni kiuria kirito na kiaruo tondu ni ndikionete muthenya barigici ni nyonete undu uyu ukihinga ni nyonete undu uyu ugikinyanira utigagwo wi wiki weru-ini ta kamute keng'ang'ĩtie weru-ini no ngakena na ngakugoca tondu we nowe Ngai mwene weru we nowe Ngai mwene faraganya kuria kwaraganu muno na we nowe Ngai mwene kuria kururu uguo guothe gutiri kundu utangĩikaria mundu waku guothe gutiri utangĩrutĩra wĩra na hothe weru-ini kana kundu kururu gutiri kundu utangĩgocithĩria ni nyonete uguo Ngai ni utumite uira waku onenehe ngoro-ini ĩno ona ni utumite meciria makwa mandanduke wira-ini waku ni thengio ni kunjuhigia ni thengio ni kunduta muthenya na utuku ni thengio Ngai
nĩ thengio mũrĩithi mwega, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩama. Ti therũ we wĩ Ngai. Kĩrĩndĩ gĩa thĩ no kĩage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ no mage gũgũtaũkwo. Andũ arĩa marĩ hinya no mage gũgũtaũkwo. No niĩ nĩ ngũtaũkĩtwo na ngamenya wĩ Ngai. Na ngetĩkia Jesu Kristo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na ngetĩkia aikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, agĩtũthaithanĩrĩra. Ndũkairio ngoro nĩ ithuĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndũkae kũirio ngoro nĩ niĩ. Ndũkae kũrwo nĩ hinya ũgĩthaithanĩrĩra. No ũgĩthaithanĩrĩra kanitha ũyũ waku. Nĩ ndagũthaitha mũno Jesu Kristo, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, we ũtarĩ hĩndĩ ũcenjagia ona kana ũgarũrũkaga. Ti therũ we wĩ Ngai. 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 Ti therũ nĩ ũrĩ hinya, nĩ ũrĩ ũhoti. Ndakũinamĩrĩra rũcinĩ rũrũ mũrĩithi mwega, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe na ũgathamaka matu-inĩ. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai, nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩkũnengera kĩgongona gĩkĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria rũcinĩ rũrũ ngĩnengera na moko-inĩ maku. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria nĩ tondũ wa athuri aya tũgomanĩte na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha twambararie rĩtwa rĩaku. Aya tũgomanĩte ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ no getha tuge wĩ mũtheru. Na tuge we nĩwe Ngai ũrĩa wĩ. Icio ingĩ ciothe ti Ngai. Ici irongoragio tũburi-inĩ ti Ngai. Ici irongoragio kwa Freemason ti Ngai. Ici irongoragio kwa Illuminati ti Ngai. Ici irongoragio kwa gonaragũri ti Ngai. Ndoiga we nĩwe Ngai ũrĩa we, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tũkũinamĩrĩra tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũthathaiya tiga we. Gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũnenehia tiga we. Nĩ nyonete nĩ ũhotanagĩra andũ aku mbara. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ nyonete ndũtiganagĩria waku ũkwĩhokete. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Nĩ njĩkĩrĩte ũira. Kĩrĩndĩ gĩothe no gĩkũgarũrũke gĩathĩ, no we ndũgarũrũkaga mũndũ waku. Nĩ nyonete ti therũ wĩ Ngai. Nĩ wĩkĩrĩte ngoro ĩno yakwa hinya, nĩ wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ wakwa hinya, na ũkahe meciria makwa hinya, nĩ tondũ nĩ nyonete ndwaranĩte na njamba ĩrĩ ũrũme. Korwo nĩ ũhotagwo nĩ mbara niĩ ndingĩkuma thutha. Korwo ndũrũagĩrĩra andũ aku niĩ ndingĩkuma thutha. No tondũ nĩ ũmarũagĩrĩra Jesu kĩgongona gĩtheru, na nĩ ũmahotanagĩra na ũkamanyita guoko na ũkamatongoria, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndirĩ mwagĩrĩru gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ ndanyiha na ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, tondũ thakame nĩ ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ hinya na ũhoti, we ũikaraga igũrũ mũno. We wonirwo nĩ Danieli na akiuga kũrĩa matu-inĩ nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga kuo. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Rĩtwa rĩaku rĩrwambarara. Ti therũ we wĩ Ngai.
we Ngai uiguaga, we Ngai utacenjagia no tagarũrũkaga, we Ngai uri ũhoti mũingĩ. Kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩnyũrũrĩirio wĩra-inĩ ũyũ mũno, nĩ kĩoroteirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ mũno, nĩ morotetwo na makarumwo na makanyũrũrio na makerwo maũndũ maritũ, no nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmetĩte, nĩwe ũmetĩte. Nĩ ngũgũtĩĩa nĩ tondũ ti niĩ ndĩmathurĩte, nĩwe ũmathurĩte. Ritũhia ngoro ciao na kiugo gĩaku, ritũhia meciria mao na ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, nĩgetha matikae kwenyenyio nĩ thĩ na matikae kwenyenyio nĩ arata na andũ arĩa mamarigicĩirie, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa metanĩtio nao, angĩ nĩ manyũrũrĩtio nĩ arĩa maciaranĩirwo nao, angĩ nĩ morotetwo nĩ arata ao, no Ngai mahe thayũ no mahe gĩkeno na gũkĩhotanwo, ũkĩhumba na thũmbĩ. Kĩnyũrũri gĩothe kĩnyũrũrĩtie andũ aya, Jehova ũreke mahumbwo thũmbĩ mũthenya barigici kĩrĩndĩ gĩkĩonagĩra. Aya matiĩkoma kaburi-inĩ, hinya na ũhoti waku ũtonekanĩte igũrũ rĩao. Nĩma we nĩwe Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ wega nĩ tondũ wa kwaranĩria na niĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, atĩ andũ nĩ mekũgeria gũtindĩkwo no matiĩtindĩkĩka. Wanyonia ũritũ wa mũgogo, atĩ tũrĩa mũgogo ũtoyagwo na guoko kũmwe, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itariĩ. Wanjĩra tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtangĩenyũrwo na moko, ũguo nĩguo ngoro cia andũ aya itangĩenyũrwo. Nĩ wangegia mũno na wamakia mũno, kũnyonia ngoro ici nĩwe ũcinyitĩrĩire, meciria maya nĩwe ũmanyitĩrĩire, Ngai, na nĩwendete kĩrĩndĩ gĩkĩ. Wanjĩra tũrĩa mũgogo ũtatindĩkĩkaga na moko, tũrĩa rwaro rwa ihiga rũtenyũragwo na moko, ũguo nĩguo andũ aya matangĩenyũka na noguo matangĩmomorwo. Nĩ thengio Ngai. Kĩeha na ruo rũrĩa rwĩ ngoro-inĩ yakwa rwa kanitha waku, nĩ thengio nĩ kũrũthengia, kũnyonia nĩwe ũmahandĩte na nĩwe ũmarũgamĩtie, atĩ na nĩwe ũtũmĩte maritũhe ũritũ itanaerewa. No nĩ tondũ nĩwe ũhuragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ, ngagũtĩĩa na ngakumia rĩtwa rĩaku. Ũritũ wa mũgogo we nĩwe ũĩ, ũritũ wa rwaro rwa ihiga we nĩwe ũĩ, no nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai kĩgongona kĩama nĩ kũngonfamĩra ihoya rĩrĩa ngoretwo narĩo. Andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha ngoro, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makahũtha meciria, andũ nĩ mambagĩrĩria rũgendo makanoga, na ti ithua mbere kwambĩrĩria tũkanoga, na ti kwenda Mwathani, nĩ tondũ na wĩna arutwo aku kũrĩa kĩrĩma igũrũ mahinda maku makuhĩrĩria na makinya, wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda. Ti itherũ wamerire nĩ ũĩ ngoro nĩ irenda, no mwĩrĩ ndũrĩ na hinya. Ririkana mĩĩrĩ ĩno nĩ rĩũmba, ririkana mĩĩrĩ ĩno tũhete nĩ tĩĩri tu, nĩyo twĩtĩaga nayo, nĩ tĩĩri twĩtĩaga naguo. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ watũrania thĩ, mwĩrĩ watũrania mũhuro wa riũa, nĩ tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngai wĩ Ngai. Jehova nĩ ndagũtĩĩa,
Jehova nindakwambararia mucayo munene uria urari ngoro-ini yakwa thiini ni thengio ni kunduta na uhoro wa rwaro rwa ihiga, ni thengio ni kunduta na uhoro wa mugogo, ni thengio Mwathani, ni thengio Ngai. Ituria wega waku reke rikinyirire atumia aya na athuri na anake na iritu ona ciana nyinyi. Reke marituhio ni kiugo na umenyo waku, uguo Saitani ndehota gutwikania thiini wao. Ni thengio Ngai, na niĩ ta mũrĩithi na ta ndungata na ngombo ya wĩra waku ndakwĩra nĩ thengio nĩ tondũ wa ũguũrio, nĩ thengio nĩ tondũ wa cioneki, nĩ thengio nĩ tondũ wa kwaga gũkira Ngai. Ũngĩkira rũgendo rũu no rũritũhe, ũngĩaga kwaria na ũngĩaga kwĩguũria rũgendo rũu no rũgĩe hinya, no nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Jesu mwega. Ndeiga harĩ we menyete we nĩwe ũhotani wakwa, menyete we nĩwe hinya wakwa, menyete we nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na ndirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Torera ine wakwa,
jayaga maithori njitaga uriri wa ngoro no nyehererie maruo Eragia ruo Ebeneza Torora ruothe Okera ngoro eno Ojehererie ruo Eragia ruo Karu torora ruothe Okera ngoro eno Ojehererie ruo Ana wa Panueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Eragia ruo Karutorora ruothe Nakwĩokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Eragia ruo Karutorora ruothe Nakwĩokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Eragia ruo Karutorora ruothe Nakwĩokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Eragia ruo Karutorora ruothe Nakwĩokera ngoro eno Ũnjehererie ruo Athesalonike wa mbere 5:16 ikuga atiriri, kenagai hingo ciothe, hoyagai mutegũtigithĩria, maũndũ-inĩ mothe-rĩ, cokagĩriai Ngai ngatho nĩ ũndũ ha ũhoro wanyu-rĩ, ũguo nĩguo Ngai endaga thĩinĩ wa Kristo Jesu. Rĩu Theophilus Church tũrĩ o haha rĩngĩ tũgĩgwĩtĩra mahoya maitũ ma o mweri nĩmo monthly prayers kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11. Rika yandere mama yande tuiguire tha kĩgongona kĩa matu-inĩ tuiguire tha mũthamaki wa thamaki tuiguire tha Jesu Kristo tuiguire tha mũthamaki wa thamaki tuiguire tha Jehova Ngai tuiguire tha mũthamaki mwene hinya wothe twabatara tha ciaku Ngai turirikane mũtũũra muoyo Ngai ũtarĩ mũthutũkanio tonya kwao mĩciĩ ũmekĩre nĩ tondũ wetha ũmaringĩre nĩ tondũ wetha ũtugi-inĩ waku na wĩhokeku nĩ ndagũcokeria ngatho na nĩ ndakwambararia ndamarathimĩra ngari ndamarathimĩra mĩciĩ ndamarathimĩra apartment ndamarathimĩra flat ndamarathimĩra ndege ndamarathimĩra mũtũũra muoyo kĩrĩa gĩothe gĩega gĩ thĩ ĩno kiumĩte guoko-inĩ gwaku ndamarathimĩra ciana cia nyanake ndamarathimĩra ciana cia iretu ndamarathimĩra athuri ndamarathimĩra atumia hingia nĩ tondũ wa ũtugi waku nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũkĩmũhoya Ngai mũtũũmbi tũkĩmũcokeria ngatho tondũ ũguo nĩguo endaga Kristo. amũkĩra ũgooci twĩhagũkwĩra nĩ wega gatũrũme karĩ riri nĩ wega mũthamaki ũrĩ tha nĩ wega Ngai mwene hinya wothe tũtiarĩ na gĩa kũrĩa Ngai witũ ũkĩrutha wĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũmũthĩ ũtukona gĩa kũrĩa tũtiarĩ na gĩa kwĩhumba ciamagarũrĩra nĩ ciagaga ũgĩka ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ ũrĩa wekire ũtarĩ mũndũ wĩ njĩra ĩrĩa wagĩrire ũgĩtũhe ciamagarũrĩra
Orogocio gaturume kareriri. Oroho ni ukanyitanira na ithuĩ tukimuthathaia Ngai mutura muoyo na kumumenyithia mabataro maitu ota uria augaga thiini wa mandiko thiini wa Ndari 14 muhari wa 28 ĩrĩa ĩkuga atiriri ciere atiri Jehova oiga ota uria nie nduraga muoyo ri ti theru maundu macio mwaria ngĩiguaga na matu makwa nomo ngamwĩkĩra. Kũrĩkanĩra nĩ gwaku, gũtheria nĩ gwaku, gũthondeka nĩ gwaku. Ngai witũ wĩna hinya wa gwĩka mothe, tũiguĩre tha, tũririkane nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndagũthathaiya mũno, ndakũgoca mũno, ndakũgoca mũno. Wĩ wa gwĩtigĩrwo, wĩ wa kwambarario, wĩ wa kũnenehio. Ndagũthathaiya mũno na ndakũgoca. Wĩ Ngai, tũtungate tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Tũiguĩre tha na nĩ anake aitũ arĩa twĩroreire tu makĩnyagĩka njohi-inĩ, arĩa mohetwo nĩ drugs, arĩa moirwo nĩ acũcũ akũrũ na atumia akũrũ. Tũiguĩre tha. Kĩgongona kĩa matu-inĩ tuoka kuuga nĩ wega, despite ya maruo na mathĩna tuoka kuuga nĩ wega. Tumũra kanua gaku wĩre Ngai nĩ ngũgũcokeria ngatho na ngoro yakwa na meciria makwa nĩ wega ũrĩa ũnjĩkĩire, nĩ ũtugi ũrĩa ũndugĩte, nĩ kĩrathimo ũharũrũkĩirie. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo tarĩki 3 mweri wa 11 na rĩkambĩrĩria thaa 2 cia rũcinĩ. Ngai arokũrathima ũgĩũka. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mwega maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV. Ũkĩrĩ mwega hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũrĩ ho na thayũ wa Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Harĩ ũrĩ hena thayũ, hena gĩkeno kĩa Ngai, tondũ kĩu nĩkĩo kĩbataranĩtie mũno. Ngai witũ nĩ mũtugi. Thĩinĩ wa YouTube tuwe kuo na rokarĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngwendaga tũingĩre mahoya-inĩ, twĩre Ngai nĩ thengiũ, twambararie Ngai, tũgoce Ngai, na nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra iria rĩa gatete gake. Nĩ ihinda rĩa mũndũ gwĩkuĩra kiugo, gwĩkuĩra maũndũ matiganĩte. Mwathani arogocwo. Ndũgecirie atĩ mĩtambo ĩno ndĩkũinainio, ĩkũinainio mũno, no ndĩkũinainio nĩ tondũ wa ũndũ ũngĩ, nĩ tondũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Tondũ mĩtambo ĩno ndĩthondeketwo nĩ andũ etigĩri Ngai, ĩthondeketwo nĩ andũ a rungu rwa iria, nĩ andũ arĩa mohĩgĩrĩire mũno maũndũ-inĩ, nĩ andũ matarĩ etigĩri Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ a Ngai makarũgama makamĩtheria, makamĩamũra. Nĩ harĩa mũndũ gwĩtwo Petro anengerirwo kĩnyamũ gĩtariĩ ta gĩtama. Nĩ ndĩraiguĩte tũgĩthomithio ũhoro ũcio rĩngĩ nĩ ndungata ya Ngai our mom Reverend Lecho, akiuga niĩ ndirĩ ndarĩa kĩndũ kĩ mũgiro
niĩ ndi ndarĩa kĩndũ gĩthahu. Ngai akĩmũria mũndũ wakwa haiya kĩndũ nyamũrĩte na kĩndũ theretie githĩ ti niĩ ndekereirie indo icio ciothe nginya indo iria ciĩ thahu. Mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene. Gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Bwana asifiwe sana. Nĩ kĩambĩrĩria ũhoro wĩ thutha. Kei tũhoe. Ngai nĩ ũrĩ tha nyingĩ ona nĩ ũrĩ ũtugi mũingĩ. Nĩ thengiũ nĩ gũtũhonokia, nĩ thengiũ nĩ gũtũthura ona gũtwamũra. Nĩ thengiũ nĩ kũnjĩhokera ihinda rĩrĩ Mwathani, ngorwo ndĩ muoyo na ndĩ na mĩhũmũ ĩno, na ngorwo ndĩ thĩinĩ wa online ngĩaria na ngiuga Jesũ nĩ Mwathani. Ũhotanaga mbara-inĩ ciothe, ũhotanaga ũru-inĩ wothe, ona ũkahotana mĩtino-inĩ yothe, nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na nĩ ũrĩ hinya. Gũtiramakania ũrĩa Saitani abangĩte na andũ ake, gũtiramakania ũrĩa mũmena Kristo abangĩte na andũ ake, no tũtigũthaitha na tũtikũinamĩrĩra ũthamaki wa nduma. Tũtikwaga kuorota na kũng'aũrania mothamaki mothe ma Saitani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Hinya ũrĩa tũhetwo nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ wa kwaria mũgambo wa Ngai Ithe, nĩ wa kwaria mũgambo wa Jesũ Kristo na Roho Mũtheru. Twarie gũkũ thĩ guothe no kinyĩrĩre andũ othe. Nĩ tũramenya thĩ ĩno nĩ inainĩtio. Nĩ tũramenya thĩ ĩno nĩ ĩhĩtĩirwo nĩ mũmena Kristo. Nĩ tũramenya ũthamaki wa thĩ nĩ wĩkinyĩire no kona tarĩ guo ũkũhotana. No nĩ ngũgũtĩĩa we Ngai wa igũrũ, we mũthamaki wa thamaki, we wĩ wiki ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakũgoca mũno. Nĩ njĩtĩkĩtie wĩ hakuhĩ kũgĩra kanitha waku, nĩ njĩtĩkĩtie wĩ hakuhĩ Jesũ kĩgongona kĩa ma kũgĩra kĩrĩa gĩikaraga ngoro-inĩ ici citũ. No nĩ twakũhoya ndũkae kũriganĩrwo nĩ ithuĩ tũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Twĩ mawathe maingĩ na twĩ mawonje maingĩ, no nĩ tũĩ wĩ Ngai na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũinamĩrĩra ndamathia, ithuĩ tũtikuorwo ruoro mathithi-inĩ maitũ na moko-inĩ maitũ. Nĩ tũregete thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũtikũnyita ũtonga wa thĩ ĩno tondũ no ũrĩthira. Tũtikũnyita indo iria tũrathimĩte nacio tondũ no igũthira, mũthamaki wa thamaki. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, kĩrĩa tũkũnyita nĩ kiugo gĩaku tondũ gĩtiĩthira na gĩtiĩcenjia na gĩtiĩgarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ ihinda rĩrĩ watũhe rĩa hwaĩ-inĩ, ũtungata-inĩ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndagĩka iria nyinyi tu watũhe gũtungata na kuga wĩ Ngai na tũkaria na thayũ, nĩ tũrĩ gũcokagĩria ngatho na tũgakwĩra nĩ thengio. Ndagĩka iria na mathaa marĩa na mĩthenya ĩrĩa ndũmĩrĩri gũkorwo ĩkinyĩte kũgerera nenda ici, Jehova rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We wĩna njĩra yaku ĩrĩa wĩharĩrĩirie. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ ndakwĩinamĩrĩra mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesũ witũ, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte thĩ guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai. Ũnene no tugi nĩ ciaku. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ, no nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera mathaa maya, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ watwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno. Twĩna athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra na nĩ megũkinyanĩra, na wega waku Ngai nĩ ũgũtũigana, kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũigana. Jesũ mũthamaki wa thamaki, thamakĩra ngoro citũ na meciria maitũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ. We nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
kĩeha o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga nĩagĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Mumunya akira athigari uyu niwe munyitei mumuoe na ndakore mukienda kumuraga uhoro ni wanyu. Mamunyita mamuana mikanda utuko mamutwarire kuri Pontio Pilatu nake ucia musirithie akimurio ri Ngai nake Jesu akimwira na mandingai-ini ukanyona. Wake akana Jesu gatatu nayo ngũkwĩgĩrama akĩinama akĩrĩra aririkana ũguo. Pilatu kayo tarĩ thoni rĩrĩa gwĩka mahĩtia watiga mwathani waku waiyũkia na Saitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi na ndũkanaigue ũkĩũrwo nĩ hinya rĩrĩa wĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai. Ndũkanorwo nĩ thayũ rĩrĩa ũrĩ ũthamaki-inĩ wa Baba. Nĩ ũgeraga ruo-inĩ, nĩ tũgeraga maruo-inĩ, tũkagera mwaki-inĩ, no kona mwaki ũyũ biũ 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 nĩ niĩ ngwakĩirio. No ndũngĩgiria ũtuĩkanie. Mwathani arogocwo. Nĩ ũgeraga gĩkuũ-inĩ ũkona biũ biũ gĩkĩ nĩ gĩkuũ, no nĩ niĩ ngũthemengetwo gĩkuũ-inĩ gĩkĩ. Niĩ nĩ niĩ nguorotereirio gĩkuũ-inĩ gĩkĩ, no ũkarũga gĩkuũ kĩu tondũ ihinda ti ikinyu. Saitani nĩ endaga kwananga nginya mwĩrĩ ũyũ
tondu mwiri uyu ririkane ni hekalu ya Ngai. Saitani ni endaga kumiiga igituraga, kumiiga ina ruo, kumiiga ina dent, tondu ni endaga gutigania thukangia hekalu ino ya Ngai. Saitani ni aiguaga uru ni uri ukoragwo wi smooth uthiu haha uguo, ona moko ona maguru ndakenaga. No iguru nirirakenio niwe uguo uhana. Mwathani arogocwo. Ndukanaigwe wina ruo kana wina thina, tondu ni uhotanirwo mbara nyingi ni thakame ĩrĩa ĩraitikire mũtharaba iguru. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ nĩ arĩ ũtugi mũnene ũrĩa atũtugĩte naguo. Bwana asifiwe sana. Mahinda marĩa tũraikara na mahinda marĩa tũrĩ, geria kũrekia maũndũ marĩa ũtitikanĩtie. Geria kwĩyaũra mĩrigo ĩrĩa mĩritũ ũkuĩte. Bwana asifiwe sana. Geria kuma njuku-inĩ iria ũtũraga ũcukanĩte. Geria kuma ũru-inĩ ũrĩa ũkoragwo ũkuĩte, tondu nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ mwene kanitha, nĩ ũgũtũma ũtigwo nĩ Jesu witũ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Uma kĩoho-inĩ kĩrĩa wĩ thĩinĩ wakĩo. Hĩndĩ nĩ gũkinya thĩno yothe ĩiyũre nduma, na nduma ũmenye nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Bwana asifiwe sana. Nduma nduonaga harĩa mũndũ arĩ. Ũguo kwĩ nduma ĩngĩkĩrwo wage kũnyona harĩa ndĩ. Bwana asifiwe sana. Na mwene nduma atuaga nĩ yake no tiwe wamĩũmbire. Ndiũĩ kana nĩmenyaga ona Saitani tiwe wombire nduma, nĩ Ngai woigire nĩ kũgĩe ũtheri na kũgĩe nduma. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngwenda tũingĩre nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation 2, na ngwendaga tũhane ta tũtathomete handũ, no nĩ tũthomete nĩgetha tũigue ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda gũtwĩra. Na tũkĩingĩra thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 2, twĩtĩkĩre twambĩrĩrie 1, tũcoke thutha hanini na ndũkae kũnoga nogĩa na ũhoro wa gũkirĩrĩria. Andĩkĩra mũraika wa kanitha ũrĩa ũrĩ Efeso atĩrĩ, ũguo nĩguo oiga ũrĩa ũgwete njata icio 7 na guoko kwa ũrĩo. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa ũgwete njata icio 7 na guoko kwa ũrĩo. Mwathani arogocwo. Nũ ũyũ ũkuĩte njata ici 7 na guoko kwa ũrĩo? Nũ ũyũ ũnyitĩte njata 7 na guoko kwa ũrĩo? Na arerwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo 7 ya thahabu ya kũhangĩrwo matawa atĩrĩ,
kamũraini ga kerĩ, nĩ njũĩ ciĩko ciaku ona wĩra waku mũritũ, ona ũkirĩrĩria waku, na ngamenya ndũngĩhota kũiguana na andũ oru. Nao arĩa metuaga atũmwo na tio nĩ wamaroririe ũgĩkora nĩ amaheni. Ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Ũyũ ũgwete njata mũgwanja na guoko kuorĩo, njata nĩ ciĩkĩraga ũtheri. Harĩa harĩ njata hatirĩ nduma. Harĩa harĩ njata nĩ hacangararaga, na harĩa harĩ njata nĩ hakoragwo na ũtheri mũnene na wega mũingĩ na ũtugi mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Na cigwete na guoko gwake kuorĩo. Na gũkũ nĩ kũguũrĩrio kwa mũrũ wa ithe witũ Johana, ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na nĩ kuonio aronio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ mategũkinya na maũndũ marĩa megũka. Nĩ kũguũrĩria araguũrĩrio, na akerwo andĩkĩre makanitha mũgwanja, na akerwo andĩkĩre andũ a Ngai arĩa marĩ thĩinĩ wa makanitha. Makanitha nĩ mekũhingwo na mĩrango. Makanitha mekũhingwo nginya na igera. No ndũkareke ngoro yaku ĩhingwo nĩ ndaimono. Ngai witũ ndatũraga nyũmba ici twakĩte na moko ma andũ. Ngai witũ ndatũraga nyũmba ici twakaga na mathaga mega na tũkagemia. Ngai witũ ndatũraga mĩako-inĩ ĩyo tondũ nĩ yatukanire na nĩ yatokoyanire. Mĩako-inĩ ĩyo nĩ kũrumanagĩrwo, mĩako-inĩ ĩyo nĩ kũmenanagĩrwo, mĩako-inĩ ĩyo nĩyo kũingĩragio ũteti na makoiga nĩ ithuĩ tũgũrĩte itĩ na tũkagũra inanda ici ciothe. Ona mũgũnda wa kanitha no ithuĩ tũragũrire, ũguo no twĩkĩre gũkũ ũrĩa tũkwenda. Ĩyo ya andũ nĩ ĩgũka kũhingwo. Ĩyo ya andũ nĩ ĩkũgĩa nduma nene. No mwako ũrĩa Jesu Kristo akĩte ngoro-inĩ yaku ndwĩhingwo nĩ mũndũ, no wĩhingire. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkũringĩrĩria kũingĩra ũthamaki-inĩ wa nduma, we nĩwe ũgũthura. Gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũgũkũringĩrĩria ũthamaki wa nduma, nĩwe ũgwĩtwara na magũrũ. Ũthamaki wa nduma-inĩ nĩwe ũkwĩingĩria, na ũthamaki-inĩ wa Kristo nĩwe ũgwĩthurĩra na nĩwe wĩamũrĩire guo. Ariũ na arĩ a ithe witũ, mũtikae gũtorio nĩ ũũgĩ wa thĩ. Mũtikae gũtorio nĩ ũmenyo ũrĩa ũrĩ mũhuro wa riũa. Mũtikae gũtorio nĩ wara ũrĩa Saitani akururĩirie andũ a Ngai. Mũtikae kũrigwo ũũ nĩ atĩa. Mũtikae kũrigwo nĩ njĩra ĩrĩa mũgerete. Ona yagĩa nduma ndũkae kũmĩhĩtia. Mũndũ waku wa na thĩinĩ nĩ egũkũmũrĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Ona kwarũra gũikare atĩa, ndũkae kũhĩtia njĩra ĩrĩa ũgereire. Ngai ũyũ wamũrĩkagĩra Isiraeli, watongoragia Isiraeli na itu, Ngai ũyũ wamaheaga mĩaki na icinga, Ngai ũcio ndakuĩte, nĩ oimĩte kaburi-inĩ, nĩ oimĩte mbĩrĩra. Ũcio mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ.
ndukae kuhitia kana kuogora njira-ini iria ugereire yakorwo ni ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndukae kuinaina na ndukae kumaka, ndukae kubuata gikundi. He muini wa rwimbo wateithirio ni Ngai muno, na ni ndiciragia uhoro wa rwimbo rũu rumwe ngera Ngai aririkane aini acio, ati tondu ni kuri ingi marumireire gikundi na angi makoiga ni watho turumireire. Watho ni wa Farisai na andiki marua na Ahumenayo. Andu a Ngai turumireire kiugo kia Ngai na tukarumirira Roho Mutheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. He kifungo kiugaga atiriri, muthia niguo kihoto gikarugama, atheru turiukio tu. Ruthiaga uguo ngucio ni waruririkana, ndirarurikana wega, ni rurora ndiramenya niki. Titwakinya ria Mwathani ahuragirwo, tukiruta uira wa uria mundu etikitie, amwe makaragia ndeto cia tuhu, muthia niguo kihoto gikarugama. Rwathiaga uguo ni muruyo na inyuĩ rwĩmbo rũu. Rekei tutigatuĩke andu a kwaria ndeto cia tuhu uthamaki-ini wa Ngai. Rekei tutigatuĩke andu a guturura maitho uthamaki-ini wa Ngai, twihugure ruguru kana itherero. Bwana asifiwe sana. Tondu ahoi Ngai nimekurituhirio mirutire yao ya mawira, nimekurituhirio mikire yao ya maundu. Bwana asifiwe sana. Ng'aragu ni kuingiha na ni kuneneha, na andu aingi nimekurira kiugo kia Ngai ni tondu wa kuria na kunyua, nimekugaruruka Ngai ni tondu wa kuria na kunyua. Andu aingi nimekugaruruka Ngai ni tondu wa irio ciao na indo ciao. No Ngai witu ni atuteithie na atuthare. Ngai witu ni atuhonokie, Ngai witu ni atuthare. Riu tutiraria uhoro wa mbugiririo, ni tuiguite tukanoga. Tutiraigua uhoro wa ikuo igatumakia na andu mathikanite makanoga. No riri ndume ĩrĩa yerekeirio thĩ ti bũrũri wa Kenya, thĩ yothe nĩ nduma ndumanu. Nĩ nduma ndumanu mũno. No mwene itugi, mwene matawa, harĩa he hake hatikwaga gĩtugĩ gĩa gũcuria na hatikwaga ũtheri wa tawa. Mwathani arogocwo. Na ndirageria tuthitwarĩtie ũguo tuhũthĩtie. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũrĩa ũcangacangaga gatagatĩ-inĩ ka mĩtĩ ĩyo mũgwanja ya thahabu, niwe ũrageria gũthiĩkwo no ndangĩthiĩkĩka. Niwe ũrageria gũkunĩkwo no ndangĩkunĩkĩka. Niwe ũrageria gũthengio no ndangĩthenga. Bwana asifiwe sana. Makambuni maingĩ na mabiacara maingĩ maigĩtwo nĩ ahoi mĩhianano, maigĩtwo nĩ andũ matetigĩrĩte Ngai. Andũ arĩa tongu mũno thĩinĩ wa thĩ nĩ ahoi mĩhianano,
tondu nĩ megwatĩire ũtonga wa thĩ, magĩcagũra ũtonga wa thĩ magĩtiga na kiugo kĩa Ngai, na meciria-inĩ mao na mĩkĩre-inĩ yao ya maũndũ nĩ mareciria nĩ tondũ wa hinya wao na ũmenyo wao na ũũgĩ wao ta mangĩkunĩka kiugo gĩkĩ gĩtingĩkunĩkĩka. Ona mageria mĩkĩre yao ya maũndũ ũrĩa mangĩ-control thĩ na ũrĩa mangĩ-control mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ariũ na arĩ ithe witũ, we ndwĩ-controlĩka tondũ wĩ thĩinĩ wa roho wa Ngai, ũgũ-control nĩ roho mũtheru wa Ngai. Ũru ũrathugundwo ũkwerekeire rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, no Ngai witũ ndarareka ũgũkinyĩrĩre kana ũkũhutie. Mbara irathugundwo ikwerekeire rũcinĩ na ranji na hwaĩ-inĩ, no Ngai witũ ndarareka ikumanie ũkaremwo nĩ kũgoca Ngai. Mwathani arogocwo mũno. Kiugo kĩa Ngai ũrĩa twendete gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Ũnene wa Ngai witũ ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke. Tũthingatĩtwo nginya o makano-inĩ maitũ. Haleluya. Arĩa maremathĩria itĩ nĩ memathĩria itĩ no nĩ cia gũthira. Arĩa maremathĩrio nene nĩ memathĩrio nene no nĩ wa gũthira. Arĩa maremathĩrio tonga nĩ memathĩrio tonga nĩ wa gũthira. No arĩa maramathia kiugo kĩa Ngai mwĩgwatĩire kĩndũ gĩtegũthira, na mũkeigĩra mĩthithũ yanyu kũrĩa kĩndũ gĩtangĩrĩo nĩ memenyi. Mwathani arogocwo. Andũ arĩa oru nĩo aingĩ thĩinĩ wa thĩ, no Ngai witũ nĩ ahithĩte kĩrĩa kĩrĩ gĩake. Nĩ kũrĩ arĩa mekũgarũrũka na macenjie na moimbũre na moige Jesũ nĩ Mwathani, nĩ tondũ ihinda nĩ ikinyu na ihinda nĩ iheane rĩa andũ kũhonoka. Mwathani arogocwo mũno. Watua kũrĩa mbũri nginya na ta tharĩa ndũkũrio nĩ mũndũ, warũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai, rũgama kiugo-inĩ kĩa Ngai wega ũtekũmaka, ndũkũrio nĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ndacoka haha nĩ tondũ wa kiugo kĩmwe tu, ũkirĩrĩria. Kirĩrĩria ruo rũrĩa ũkũgerera thĩinĩ waruo. Kirĩrĩria mathĩna marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Kirĩrĩria magerio marĩa ũkũgerera thĩinĩ wamo. Mwathani arogocwo. No tigĩrĩre nĩ wahĩtũka igeranio ciothe cia Ngai. Ũtigĩrĩre nĩ wahĩtũka kĩgeranio gĩothe. Ndũkae kũgwa kĩgeranio ona kĩrĩkũ. Kirĩrĩria ũtorie mathĩna ma mwĩrĩ ũyũ, tondũ ũyũ mwĩrĩ nĩguo ũgũikia jehanamu. No mwĩrĩ watoria mathĩna maguo, ni ũgũtorania. Bwana asifiwe sana. Ndũkagerie gũcompromise na andũ arĩa oru. Athinagogi ya Saitani ndũkaiguane nao ona atĩa. Ndũkae kũiguana na andũ arĩa oru mere we wĩ mũũru, we wĩ mũhoi wa mĩhianano na ndũrĩ mũndũ mwega. Honoka wĩtigĩre Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndũkae gũtwarana na arĩa metuaga atũmwo na tio, tondũ nawe wa maroria wakorire othe nĩ a maheni. Na thĩinĩ wa thĩ nĩ occupied na roho wa maheni kĩndũ 95%. Andũ aingĩ indo iria menacio nĩ cia maheni, nĩ cia gũtunyana, maũndũ marĩa mareka nĩ ma maheni. Ngai witũ akagĩrĩrwo kanya thĩinĩ wa thĩ. No Ngai nĩ arĩ na andũ ake arĩa etigĩirie na arĩa athurĩte na arĩa amũrĩte. Ndũkae kũiguana na andũ arĩa oru.
ndukae kuhe ngoma kamweke. Bwana asifiwe sana. Ila turathomire thiini wa itura ria Kawangware uhoro wa hindi Jesu Kristo erirwo ni agurukite. Uyu ni agurukire. Uguo ni ta kuga mamumaga thutha nigetha mamunyite, atige kuringa ciama cia kuhonania na kuruta andu ndaimono, na kirwo rutaga ndaimono na hinya wa Beelzebuli. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Makiuga biũ mũrũ Ngai ũyũ nĩ agũrũkĩte. No menya we ti kũgũrũka ũgũrũkĩte ũgĩkararia uge wa nduma, na ti kũgũrũka ũgũrũkĩte ũgĩkararia wara wa Saitani. Ti kũrigwo ũrigĩtwo nĩ njĩra ũkiuga no. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũmenya ũmenyete njĩra ĩrĩa yo no gataũkwo nĩ Ngai ũrĩa tũraria ũhoro wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ, tondũ maheni marĩa marĩ thĩinĩ wa thĩ nĩ moimĩrĩte mothe. Guoya ũrĩa werekeire kũguoyohio andũ a thĩ nĩ mũharĩrĩrie na nĩ ũrekereirio na nĩ ũkũrekererio ũngĩ mũingaingĩ. No nĩ wĩrĩtwo wega ndũkanetigĩre imakania cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Gũkirĩrĩria gwaku na gũkirĩrĩria gwakwa nĩ tũgũtoranĩrio nĩ Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ tũgũtoranĩrio nĩ hinya wa Ngai witũ. Ũguo nĩ wega mũndũ wothe eyũmĩrĩrie na ũgĩe na ngoro ya gũkirĩrĩria mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ũgĩe na ngoro ya gĩkindĩrio na ngoro ya gweterera mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Na ũikare ũkĩmenyaga ndũngĩhota kũiguana na andũ arĩa oru. Ndũngĩhota gũthiĩ gũtinda itindo-inĩ cia hoi mĩhianano. Ndũngĩhota gũthiĩ ũtinda itindo-inĩ cia andũ arĩa mararongoria ngai cia Baali. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Wĩmenye na wĩtaũkwo. Na ũmenye we nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũgathurwo nĩ Ngai. We nĩ gwĩtwo wĩtĩtwo na ũkaamũrwo nĩ Ngai. We nĩ gũtherio ũtheretio ũgathambio na ũkarutĩrwo wĩra mũritũ mũno. Ndũkahane ngũrwe ĩrĩa ĩngĩthambio na ĩcoke thiĩ ĩgaragarie mũnyũ-inĩ hĩndĩ ĩngĩ. Mwathani arogocwo. Ngai witũ arotũririkana mũno. Ithuĩ tũtikũhota kũiguana na hoi mĩhianano. Tũtikũhota kũiguana na andũ arĩa marĩ ihiko-inĩ cia rũme kwa rũme. Na tareke ngwĩre tũtiĩ mathaitha taroti maga kũigua mũgambo wa Ngai magarũrũke. Tũtiĩ mathaitha taroti ithuĩ nĩ tũhetwo roho wa mwĩhĩtwa. Mwathani arogocwo. Na roho wa mwĩhĩtwa ũĩ no ũtaũkĩtwo kwĩna maũndũ tangĩhota gũtinda ũkĩnogia namo. Mwene kũgarũra na mwene gũcenjia nĩwe wĩtanaga, nĩwe ũthuranaga na nĩwe wamũranaga. Aria kiugo mũgambo ũkinyĩrĩre andũ wa kũigua igue, wa gũcenjia cenjia, wa kũgarũrũka agarũrũke, wa kwaga kũgarũrũka atige kũgarũrũka. Mwathani arogocwo. Mwĩhĩtwa ũrĩa Ngai ehĩtĩte na ũrĩa nehĩta nĩ tondũ wa thĩ nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũkoragwo tũrĩa atuire gũkĩra thĩ ĩyo ya mbere, gũkĩra andũ a hĩndĩ ĩyo ya Musa, tondũ ithuĩ tũrĩ era-inĩ ya Holy Spirit of God. Twĩ thĩinĩ wa era-inĩ ya Roho Mũtheru. Na roho ũyũ rĩ nĩ gĩtugĩ, nĩ gĩtugĩ. Nĩ atũtiragĩrĩra
nĩ atũmũrĩkagĩra nĩ tawa, nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũtiragĩrĩra, nĩ atũmũrĩkagĩra, nĩ atũrutaga, nĩ atũthomithagia. Ona to ũguo tu, no atũhithũragĩria hitho ciothe hithe ũthamaki-inĩ wa thĩ ĩno. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ, mũmena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire kanitha wa Ngai, nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Njokera rĩngĩ, mũmena Kristo nĩ kwĩhithĩra ehithĩire andũ a Ngai, mũmena Kristo nĩ kwĩhĩtĩra ehĩtĩire andũ a Ngai. Thugundo cianyu ciothe nĩ ithugundĩtwo na ikarĩka ũthamaki-inĩ wa nduma. Mĩbango na njĩra iria mekũgerera nĩ mathugundĩte na makarĩkia. Bwana asifiwe sana. No rĩrĩ nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya na gwĩtaũkwo na gũkararia. To nginya werwo nĩ mũndũ mũthiĩ maruga thikũ ici ũgathiĩ, to nginya werwo nĩ mũndũ mũthiĩ kũna ũgathiĩ, to nginya werwo nĩ mũndũ mwĩkio ũgeka, angĩkorwo mũtirĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Ũhoro ũyũ wa andũ aya metuaga atũmwo nĩ mekwambĩrĩria kũnyarirwo ũmwe. No kũigua rĩiguaga ng'ani athire kũ, arwarire wiki ĩmwe agĩkua, maga kwĩrira. Bwana asifiwe sana. Ng'ani athire kũ, na nĩguo arĩ na kanitha mũnene, nĩ ahurũkirio nĩ Mwathani tondũ nĩ anyaririre kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Andũ othe tũrameta ndungata, no niĩ ndiĩmeta ndungata. Mwathani arogocwo. We mwene kũheana, we ũheanaga roho wa gũkũũrana, he andũ aya roho wa gũkũũrana, he athuri aya na atumia aya roho wa gũkũũrana. Tondũ nĩ kũrĩ na mĩtano mĩingĩ ya andũ na ya Saitani. Na tũmoya tio, ona twamarorĩa tũrakora tio, tondũ wĩyendi wao wĩ igũrũ mũno. Noguo tiguo Ngai witũ atariĩ, noguo tiguo Ngai witũ ahana, ariũ na arĩ a ithe witũ. Tĩ nao arĩa metuaga atũmwo na tio, nĩ wamaroririe ũgĩkora othe nĩ amaheni, ũgĩkora nĩ amaheni. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũtũme na ndirĩ mũtũme thĩinĩ wa andũ aya. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũnabii wa Ngai na ndirĩ mũnabii wa Ngai thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ. Kwaya gũkorwo nĩ gwĩtua ndĩretua ndĩ mũtungatĩri na nĩ njũĩ ngoro-inĩ yakwa biũ biũ ndirĩ mũtungatĩri. Nĩ mĩtano ya andũ. Nĩ ndonekire ndĩ mwega kĩrũgamo ngĩthurwo nĩ athuri a itũũra na athuri a kanitha, makiuga ũyũ tondũ nĩ inithia wega na nĩ ahoithia wega ũmũthĩ, nĩ agĩrĩire gũtuĩka ndungata, atũhoithagie na atũhoyagĩre. Bwana asifiwe sana. To gũkorwo hau nĩho ndatuĩkĩire mũtũmwo na ndiũĩ. Mwathani mwĩto ũyũ nĩ waku, ũyũ wĩtĩte andũ aya naguo. Mwĩto ũyũ ũnjĩtĩte naguo nĩ waku, mũthamaki wa thamaki. Ndũkareke, angĩkorwo nĩwe ũtwĩtĩte, hagĩe ona ũmwe ũkũũra. Mũraithe witũ Paũlũ arũthĩrĩirie akiuga andũ aya matikũũra, aya matikũũra, no merikabu na indo nĩ ikũũra. Ũguo indo gũtirĩ hĩndĩ ikoragwo ikĩbario ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ twanyitanĩra ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai.
kwaya gukorwo ni gwitua ndituaga muhoyaniri hihi nigetha nyone gya kuria na gya kunywa ni gwitua ndituaga wira-ini uyu wa Ngai nigetha ndihumbe ishati ya micora mingi. Bwana asifiwe sana. Kana niwe utumanite Mwathani? Aya Mwathani matikura no gutire kundu turathie na indo citu ari na ari itu kiria ndira tukue ni kiugo kia Ngai no thamaki wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ni ndira twiyaure mwitio, twiyaure ohinga, na ni uwi andu aya maetuaga atumwo ri ni makanagia andu gwika maundu maria mega. Ni andu igana mana gukania magakwira ndukaneke undu mwega. Ni andu igana mana kuorota magakwerekera na magakwira ehe ndubatie kuruta indo ta icio thiini wa nyumba-ini ya Ngai. Kuu ni kuhenio. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni atuiguirire tha. Aya nao no metanaga magakwira uka o uguo ri. Ngai ni atuiguirire tha. Thikũ ici ono gikorwo wina ritwa inene muno no korwo na atumia ingi kanitha gutire thina. Bata ni ukorwo wina ritwa inene na marutane mega na wiu. Ni ukurutirwo magongona maria mothe urenda. Tondu thikũ ici magongona maria mararutwo ni magongona ma muhuko utari atia. Uthiaga na ngari iriku? Ni uikaine ni cifo wa kwanyu na headman wa kwanyu? Muthuri wa mitaa ni akui? Urutaga mbeca cigana wetwo harambe ndungiaga kurutirwo igongona? Ona gukimenyekaga giki ni githaria. Uyu ni muthuri we ni atunyanite, uyu ni mutumia we ni atunyanite, ndungiaga kurutirwo igongona? Bwana asifiwe sana. Tondu narutia magongona ni aria metuaga atumwo na tio. Bwana asifiwe sana. Ona rutia magongona ni aria metuaga anabii na tio. Na bata wao ni mbeca. Na ndungimacinda cira-ini, ndukanahuhania nao. Bwana asifiwe sana. Ndukanahuhania nao. Kotaro na ciuria iria moragia Jesu Kristo we. Kotaro na ciuria iria moragia Mwathani. Na niwe ni mambiririe nginya kuria, mambirite kuria mundu gwitwo Johana Mubatithania, we niwe Kristo? Twire kana we niwe Kristo, kana we niwe munabii umwe wari magoka. Bwana asifiwe sana. Johana akieheria kimera ihi, uri uroka thutha wakwa nie ndigaine kuinamirira ndimuhore kana hutie rurigi rwa kirato giake. Bwana asifiwe sana. Uguo Johana akinyiha akiona nginya ndangihurira Jesu kirato rangi, ndangikora Susaina wa Jesu Kristo, ni tondu wa ukaru wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni ari tha nyingi na Ngai witu ni ari utugi munene. Aya metuaga atumwo na tio ni maikitie andu mwaki-ini. Ugiciria ni gukindirwo wakindirwo kanitha-ini. Ugiciria ni gukindirwo wakindirwo tondu ni warathimwo. Na tondu ritwa riaku ni inene na ndungikiurio, nawe ukagwa moko-ini ma atumwo aria metuaga
atumwona tio ugekora wagwa moko-inĩ mao, na tondu ũĩ kũroria maroho uyo koiga kanitha nĩ kanitha na ciothe tũrorete igũrũ. Ĩhĩ kĩu nĩ ndegaga, ti ciothe irorete igũrũ, nĩ kũrĩ cia jehanamu. Bwana asifiwe sana. Atĩrĩ nĩ wakĩmenya kanitha nĩ mĩitĩrĩro, nĩ ya kwanyu mũitĩrĩro, kanitha ti mũitĩrĩro. Nyita kĩu no rũmie. Nĩ kũrĩ iroretie andũ jehanamu. Mwathani arogocwo. He rwĩmbo rũinĩtwo nĩ PM Squared na nĩ mũtumia ndĩĩte mũno, rwa tigai gũcuhĩrĩra. Tigai gũcuhĩrĩra mũrerwo mũtonye thĩinĩ nĩ ndĩmwĩta rĩmwe oke aine rwĩmbo rũu live na ngita. Bwana asifiwe sana. Tigai rũthiaga atĩa? Tigai gũcuhĩrĩra mũrerwo mũtonye thĩinĩ na. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andũ kwa Ngai. Nyingĩ ona itiratongorio nĩ roho wa Ngai, iratongorio nĩ Roho Mtakatifu, Roho Mtakachote. Bwana asifiwe sana. Ti Roho Mũtheru wa Ngai. Roho wa Ngai nĩ mũtheru. Roho wa Ngai nĩ mwarimu na nĩ mũrutani. Bwana asifiwe sana. Ti ciothe iraroria andũ Jerusalem. Naona mwatonya thĩinĩ nĩ mũgakinya Sayuni. Eni hau ũguo nĩ Ngai witũ no mwĩhokeku. Ngai witũ atũrathime, na Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, na ũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai. Maheni nĩmo maiyũrĩte kĩgongona-inĩ. Maheni nĩmo maingĩhĩte thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Ngai nĩ atũtongorie na hinya wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Atĩ nĩ waroririe atũmwo acio ũgĩkora nĩ a maheni me kanitha-inĩ, twĩ kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Na ndĩratua ndĩmũtũme ĩtanjĩragia atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũthomaga maandĩko. Gatagatĩ-inĩ ka Jesu Kristo rĩ, nĩ waikĩirie mwaki. Ona Farisai mamũkararia nĩ amaikagĩria mwaki. Ũmũthĩ ũngĩkararia mũtũmwo ũyũ egũkwĩra mimi nitakurushia moto. Nitakurushia moto. Tondũ ngoro yake ti ya gũcokanĩrĩria. Bwana asifiwe sana. Nĩ ya kũhurunja na kwenderia andũ guoya. Andũ nao magakĩguoyo ho, gakĩhitha ndũgaikĩrio mwaki. Kĩrĩa gĩthĩinĩ waku gĩtikuoheka nĩ mũndũ kana ndaimono. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, we ndũkũnyitwo nĩ maroho ma diviners, ndũkũnyitwo nĩ maroho mago na aragũri na hoi mĩhianano, na gũtirĩ mwaki ũgũikĩrio. Bwana asifiwe sana. Mwaki wa Roho Mũtheru ti gũikio ikagio, hau nĩho andũ matarĩ mamenya. Nĩ gũka ũkaga. Haleluya. Na nĩguo wĩrehaga. Akwĩra nĩ agũikĩrie mwaki mwĩre nĩ ũgwĩthamba na maĩ mahehu. Tiga kũmaka. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtigĩra andũ, ariũ na ithe witũ. Tutanirushia moto. Si nitaingia kwa bathroom na nioga na maji baridi. Kwani kuna shida? Ni nini baya na wewe? Tiga guoya no tige kũmaka.
we wi murathime na wi muohore thiini wa ritwa ria Jesu na kiria Ngai witu arathimite ni arathimite na Ngai akohonie mutwe thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu ni mwihokeku ari na rithe witu ati no amenya ni ndiretigire ndakae kunjikiria mwaki tondu ni mutungatiri ai nini baya ni atumwaya matire tha na ng'ondu ici kiria mekaga matungataga na roho wa kuguoyohia na roho wa kwenda kuinamirirwo. Ngai ni atuiguirire tha korwo no tutaukwo ni uria roho mutheru wa Ngai okaga tau ningi guikiria roho mutheru atia ni kwamukirwo wamukagirwo ni ugaithagio na nduikagirio mundu kana ukagaithirio mundu mwina bara nake ni ngwataniro ikoragwo ho. Ririkana arutwo moimire ku nigetha macokanirire Jerusalemu na mekuria maririkanagio ni mugate uria marite utuku. Jesu agithie kunyitwo ni thigari na makanga na thinjiri Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Meku ngwataniro-ini makiurania ni raigwa na kuu kwa muthamaki-ini rutakuhoreire kuu ri gukirite ki ni raigwa na kuu ta kwa muthamaki Herode tohoro kinyite ku ni raigwa kwa Pilato kuhana atia magicira he ithuĩ tũtiũĩ mwathani witũ no anyitwo roho wa Ngai agĩũka tondũ maragia ũhoro wa wega wa Ngai. Roho wa Ngai kĩndũ kĩa mbere nĩ ngwatanĩro. Hau wambe ũnyite mũno. Ũtarĩ na ngwatanĩro ndũrĩ roho-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Rĩu tũkĩmenanĩte nawe atĩ nĩ twamenana na Lois Ndamaiũ atĩ ndamũhũra ndamũikĩria mwaki. Macio nĩ tũgũthoma. Ndũgetĩkĩre kwenderio guoya. Nĩ aya metuaga atũmwo na tio atĩ na wamaroria rĩ ũgĩkora nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Wamaroria ũgĩkora nĩ amaheni. Ngai nĩ atũhe roho wa ũũgĩ na Ngai atuhe ukiririria na tuyurwo ni kiugo kia Ngai thiini witu tutongorio ni kiugo kia Ngai muthenya no tuko riria kuri mbura riria kuri riua riria kuri huho riria kuri rukungu tutongorio ni kiugo kia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nituiguanira ndungata na ngombo cia wira wa Ngai. Nĩ waigua ũiganĩtwo nĩ riri wa Ngai na hinya wa Ngai. Wĩra ũrĩa ũrutĩte nĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũĩ ũrĩa kiugo kĩa Ngai kĩaragia ũguo nĩguo kĩrĩ. Roho wa Ngai ndokire guoko-inĩ kwa mũndũ, okire mũtwe-inĩ wa mũndũ. Na othe nĩ maiguanaga, ũguo gũtirĩ ũtangĩathiomorire thiomi, na haha mũnyite mũno andũ a Ngai. Gũtirĩ ũtangĩathiomorire rũthiomi rwa mũndũ ũcio ũngĩ wĩ mbere yake. Ona arĩa marĩ nja ndirica-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũhoywo kũrahoywo na thiomi, no maiguaga ũcio nĩ Mũgĩkũyũ witũ ũrahoya nĩgetha ũnyite, ũcio nĩ Mũikamba witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũjaruo witũ ũrahoya, ũcio nĩ Mũkalenjini witũ ũrahoya, ucio ni Mũmĩru witũ ũrahoya. Bwana asifiwe sana.
ucio Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. O mũndũ aiguaga katigo kĩoke Ngai kiugaga mũndũ akĩaria rũthiomi rwakwa. Na reke ngwĩre andũ nĩ arumani. Andũ nĩ arumani. Ti hĩndĩ mambĩrĩria kũrumana. Makĩambĩrĩria kuuga ona ĩno ĩkĩrĩ mĩrebi. Ĩno nĩ mĩrebi. Aya nĩ andũ arĩu. Aya rĩ nĩ arĩa matarĩ na muoroto, tondũ matiarĩ na muoroto na matiarĩ na agenda gũkorwo me hau nĩ ang'eng'ereki. Nĩ kũrĩ andũ maraigua mwarĩrie wakwa wao kĩario na makamenya nĩ Ngai ũrambarario, na nĩ kũrĩ ũngĩ woka hau anjia kuga ĩno nĩ mĩrebi ĩno. Gaka akĩrĩkane aya manyuĩte. Aya akĩrĩ athuri arĩa mahũthagĩra mũcinga rũcinĩ aya matathiĩte wĩra. Bwana asifiwe sana. Maandĩko moigaga Roho Mũtheru akĩira thĩinĩ wa Petero akĩrũgama akĩmera, ariũ na arĩ ithe witũ, kagũkũ kwanyu njohi yendagio thaa cigana? Ona kũrĩa gũkĩendagio rĩ, nĩ waigua nao nĩ moĩ gwĩ kũrĩa yendagio marima, njohi ya mĩtũngi ya ndaimono. Ti kũhingũre, nĩ tene mũno, ti kũhingũre. Makĩrikana haiya ti itherũ ona kwĩna kabiũ, kĩrabu kĩhingũragwo thaa 2. Na andũ a kĩrabu rĩrĩa kwagĩire kabiũ makĩnegena, nĩ maiguĩrĩirwo hanini. Ona andũ a kwendia nyama nĩ maiguĩrĩirwo hanini. No kanitha kabiũ yekĩrwo ya thaa 4 nĩ thaa 4 ũrokorwo ũkĩhoya, ũkuoywo igũrũ. Kabiũ ya kũrĩa na kũnyua na ya njohi ndĩrĩ thĩna. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Akĩmera ona kũrĩa yendagio rĩ, ti kũhingũre. Kĩu wĩnakĩo thĩinĩ waku, kiugo gĩkĩ wĩnakĩo thĩinĩ waku nĩ gĩgũgũtoranĩria nduma-inĩ ndumanu, nĩ gĩgũgũtoranĩria, nĩ gĩgũkũrũĩrĩra, nĩ gĩgũkũhotanĩra, tondũ wĩ thĩinĩ wa Roho Mũtheru wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iheo nĩ ciohagwo na nĩ icokaga ikohorwo. Iheo nĩ ikunĩkagwo na nĩ icokaga igakunorio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ na maũndũ maingĩ mũno tũkoretwo tũkĩrora na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, na tũkona nĩ ihinda ikinyu rĩa kũgoca Ngai na njĩra ciothe. Ũini ũrĩa ũkũinĩrwo Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ, andũ matigwĩtukania tondũ aini manetukania. Ũtungata ũrĩa tũgũtungata kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai atũteithie na atũhithe tũtikae gwĩtukania tondũ atungatĩri manetukania. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya mũingĩ. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na ndũkanamakio nĩ mũndũ ũrambicana nawe agĩkũgiria ũigue kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũkamenya direct na mũthuri ũyũ wakwa ũyũ nĩ wa ngoma, nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ũngĩkaigua mũtumia ũrakũgiria agakwĩra hinga kiugo gĩkĩ kĩa Ngai, ũkamenya no ũyũ mũtumia wakwa, ũyũ mũtumia wakwa nĩ wa mwena ũrĩa ũngĩ. Ndũgatinde ũkĩũria hoyaga Ngai ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. Ũguo ngoya kanya gaka na kamweke gaka ga gũcokia ngatho nĩ tondũ wa kwĩrutanĩria kwanyu. Na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ ngumo na ũgooci nĩ ciake maũndũ-inĩ mothe. Ũcio nĩ maandĩko ahete motorania. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ ihinda tũhetwo nĩ Ngai. Rekei tũtungate hamwe tondũ nĩ kamweke tũhetwo nĩ Ngai, na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Na nĩ njũĩ Ngai witũ no mwĩhokeku na Ngai witũ no mũtugi. Mwathani arogocwo. Ndũkamakio nĩ mathĩna marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, ndũkamakio nĩ maruo marĩa ũragerera thĩinĩ wamo, na ndũkamakio nĩ igeranio iria ũragerio nacio. Menya nĩ ũkũhotana.
menya nĩ tũtoranĩirio nĩ Ngai na tũtigũrũmĩrĩra aya metuaga atũmwo na tio, tondũ twamaroria tũkoraga nĩ amaheni. Bwana asifiwe sana. Na tondũ wa tha ciaku Ngai ndukae kũriganĩrwo nĩo, ndukae kũriganĩrwo nĩo. Matũrie wega-inĩ waku na ũtũre ũmaririkanĩte. Kiugo gĩaku reke kĩmatongorie na kiugo gĩaku reke kĩmaririkane na kĩmahotanĩre, kĩmeke maũndũ mega, kĩmekĩre hinya. Na nĩtũgĩte na ngoro ya gũkindĩria harĩ we Mwathani, tondũ nĩtuonete nĩ ũreka ũndũ, nĩtuonete nĩ ũrahotana, nĩtuonete nĩ ũrahonania. Ngai nĩ thengio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na Ngai amũririkane. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ na ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Good night, bye bye. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Theophilus TV nĩ kĩgongona kĩa Ngai, wenda kiugo kĩa ma kĩa ũthingu na ũtheru, wĩrorere Theophilus mũrata wa Ngai. Nĩndagũtĩĩa mũno mũrĩithi mwega, na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa kũnyenda. Korwo nĩ thĩ ĩno ĩkũragio ndingĩrĩ muoyo, ona korwo nĩ thũ ikũragio ndingĩakinyĩria mathaa maya, no nĩ thengio Ngai nĩ kũhotanĩra ngoro ĩno, nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ kũhotanĩra mwĩrĩ ũyũ. Nĩ gwatuka Mwathani na twĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũgitĩri waku, ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmenyereri waku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we wĩ Ngai. Ndagũcokeria ngatho nĩ gũtũma tuonane na athuri aya na atumia aya na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Korwo nĩ Saitani ũkũragio na andũ ake, andũ aya matingĩrĩ woro-inĩ ĩno, andũ aya matingĩrĩ haha, andũ aya matingĩrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, no nĩ tondũ wa kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu na nĩ tondũ wa thakame gũitĩka mũtharaba-inĩ, Ngai wa mahotithia nĩ tondũ wa tha. Nĩ thengio Ngai, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũrĩithi mwega, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũthingu, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa ũhotani, we wĩ Ngai. Niĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia nĩ kũnjĩhokera kuonana na andũ aya hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ wa kũhotanĩra, nĩ thengio nĩ kũhotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩao. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama matarĩ ũthũ na kĩgongona na matarĩ ũthũ naniĩ,
na matari uthu na andu aya kirathimo giki nikimakinyirire thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Aria matari uhinga wa ngoro na aria matari ruitho na rumena Mwathani, ndaria kirathimo iguru riao. Nie Ngai wakwa Mwathani wakwa ririkana ndi mundu wa methahia maingi, no we wi Ngai uthambagia na ugatheria kirindi gitoi. Utheretie atumia ya andu ao matoi, utheretie athuri ya andu ao matoi, utheretie anake aya na airitu na ciana nyinyi andu ao matoi. Niwe warwirire Joshua riria ndaimono ciehandire ni tondu wa gakuo ke magigi, ugitumana narua naiyo muraika akiharuruka na akiaria iguru wa gakuo kau. Ati giki ni gicinga, uyu ni muthinjiri Ngai munene, na giki ni gicinga gicomoretwo kuma mwaki-ini. Mwaki ucinaga mwiri ugathira. Ni thengio Ngai. Ni njui tukuo tutu twi magigi twanakorwo natuo. Tukuo tutu twi magigi twana twihumba. No Ngai ni utoi. Twanathiririo ikuo ugatuhonokia. Twanathiririo mitino ya farafara ukanyitirira ngari citu. Twanathiririo ikuo na mirimu Mwathani ugatuthara ni tondu niwe utharaga andu aku. Twanathiririo uru wa mithemba yothe wanaga gutukinyirira ti theru wi Ngai, ni ndagutia muno. Andu mananyita na moko Ngai kigogona kiama na wanaga kuigua mahoya mao tondu witagwo Ngai. Twanageria gwikirwo X nginya na TV ni tukihunjio na kuhingwo maitho na kanua twanaga gukirika. Uguo wi Ngai. Ni njui wi Ngai. Ni njui ni uri hinya na ni uri hoti, na wi Ngai utari itheru, wi Ngai utahotagwo, wi Ngai urugagirira andu aria mari ake tondu ni moe kuma kihumo kiao. Ni njui kihumo giakwa gitikugocithagia, ni kihumo kia polygamous, ni kihumo kia andu oru, ni kihumo kia andu matagutiithagia, ni kihumo kia andu manahutio gonoraguri. No ni ngugutia we uthuranaga, we wonire ni njagiriire, ritwa riaku rirotugira. Ni ndagutia muno muriithi mwega, ni tondu ihumo cia thuri aya na atumia na anake na airitu itiari njega. Ni ihumo cia polygamous, ni ihumo cia hutitie mithaiga na gonoraguri, ni ihumo cia rutite mahu, ni ihumo ciekite maundu manene moru ma kunyararithia wira waku. No we muriithi mwega ugithura muthuri uyu no githura mutumia uyu no githura mwanake uyu no githura muiritu, uguo wi Ngai. Na nikio waririe na mutumia ukimwira reke ciana cia mbeirie ihune, tondu ti wega kuoya mugate wa mwana uikirie ngui. No mutumia akiyumia na agikwira ucio wari mufenike woimete itura ria Suriata, akiyumia na agikwira ni njui ndi mundu mwihia, ona kihumo giakwa ni kia umaraya tondu ngui irugamagirira umaraya, kihumo giakwa ni kia waganu na gitigutiithagia. No ririkana ona ngui ni iriaga ruitiki metha-ini ya mwene cio. Ni ndagutia muriithi mwega tondu ruitiki ruru ni rwakinyiriire nyumba ya mutumia. Ruitiki ruru rurotukinyirira uturo-ini witu o tukionekaga tutarie ta mutumia ucio mufenike woimite Suriata. Ruitiki ruru ruohonokio rurotukinyirira we Ngai wa iguru, rurokinyirira athuri aya, rurokinyirira atumia aya, rurokinyirira anake na airitu na ciana nyinyi, ona ni ruronginyirira ruitiki ruru. Tondu ruitiki ruru rwakinyirira mutumia uyu mufenike uyu woimite Suriata, kiugo kia Ngai kiugaga akorire mwana akomete ne muohore, akoima kioho-ini kia daimono, akoima kioho-ini gia Saitani, tondu nyina ni athingatire na akiuga ni njui niguo.
ndaragwo ta mundu mwihia njiaritwo ni aciari mari aganu nyumite kihumo-ini kia umaraya nyumite kihumo-ini kia ũgonoragũri ndigaine kwamũkĩra ũhonokio no noguo Mwathani na nĩguo Ngai wa igũrũ nĩ ndagũtĩĩa na ndagũkumia nĩ ndaigua atĩ ciana no irekirwo ciambĩirie nĩgetha niĩ njoke nyanyũrĩrwo mũgate no Ngai wa igũrũ nĩ ũrĩ tha tondũ wĩtĩkio wa mũtumia ũyũ nĩ wa ũrũthĩrĩirie no gĩthikĩrĩria ciugo ciake ciugo horeru icokia ihoreru rĩake rĩgĩgũkenia we Ngai wa igũrũ we mũthamaki wa thamaki we thamakagĩra ngoro citũ na meciria maitũ ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia ũyũ ũkĩigua tha nĩ tondũ wa icokia ihoreru rĩa mũtumia Mũfenike ũyũ oimĩte Suriata rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ithuĩ tũtiarĩ a kũiguĩrĩrwo tha ithuĩ tũtiarĩ a kuohorwo ithuĩ tũtiarĩ a kũhonio ona tũtiarĩ a kuohorwo ũmaraya-inĩ na ũtharia-inĩ ona tũtiarĩ a kuohorwo go-inĩ na ũragũri-inĩ tũtiarĩ a kuohorwo mĩthaiga-inĩ na ũkaridei-inĩ tũtiarĩ a kuma cioho-inĩ cia ihumo citũ no Ngai ũkĩigua tha tondũ kĩenyũ kĩa ũhonokio kĩrĩa kĩenyũkire kuma metha-inĩ yaku ngagũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ gĩakinyire thĩinĩ wa ũrĩrĩ wa kana karĩa gakometio ka mũtumia Mũsuriata rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra gakĩgĩa na toro mwega gakĩgĩa na toro ũtarĩ wa gĩthagathago ũgũrũkio gĩkoima gakĩohorwo Jesu ũkĩgocithia nĩ woigĩte ndũkanĩrĩrwo wĩ itũũra rĩu rĩa Turo na Sidoni ngagũtĩĩa nĩ tondũ ndwahithĩkire ona rĩu ndwĩhithĩka Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha nyingĩ njiguĩrĩra tha Mwathani ũiguĩrĩre athuri aya tha Ngai ũiguĩrĩre atumia na anake na airĩtu tha no njehererie kĩnyũrũri Ngai wakwa mũrĩithi mwega mũtumia ũyũ nĩ atũrĩte anyũrũrĩtio mũno nĩ atũrĩte athingatĩte tondũ nĩ aiguĩte ngumo yaku no rĩrĩ Ngai nĩ wamuohorire mũthenya barigici tondũ wa icokia ihoreru tondũ wa gũkwĩnyihĩria tondũ wa gũkwambararia tondũ wa gũkwĩra nĩ ndaigua na nĩ ndetĩkĩra mũrĩithi mwega no na ngui ici ngoroku mũno ici ihũraga ũmaraya ici irĩngithanagio na waganu nĩ irĩaga rĩitĩki metha-inĩ ya mwene cio Ngai wakwa Mwathani wakwa rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha rĩtwa rĩaku rĩrwambarara mũno we atacenjagia no tagarũrũkaga reke tũkĩrĩe rũitĩki tondũ tũtiatarĩtwo thingu-inĩ tũtiatarĩtwo theru-inĩ tũtiatarĩtwo ũhoro-inĩ wa ma nĩ tondũ wa ihumo citũ no Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ twaciarirwo nĩ aciari aganu twaciarirwo nĩ maithe maganu maguka marĩ maganu mbeũ itũ nĩ mbeũ ya waganu no tondũ wĩ Ngai ũiguaga tha kĩrĩndĩ no kĩage gũtũiguĩrĩra tha arĩa twĩtanĩtio nao no mage gũtũiguĩrĩra tha arĩa tũciaranĩirwo no mage kũnjiguĩrĩra tha no we nĩ ũrĩ tha nyingĩ Ngai we nĩ ũrĩ ũhotani nĩ ũkũiguĩrĩra athuri aya tha nĩ ũkũiguĩrĩra atumia aya tha anake aya nĩ ũkũmaiguĩrĩra tha na airĩtu aya matatarĩtwo thingu-inĩ aya mataciarĩtwo wĩhokeku-inĩ aya mataciarĩtwo kĩgongona-inĩ aya gũtirĩ ũndũ moĩkaine no Ngai ũkĩaria ũkiuga ciana ciambĩirie mũtumia athikĩrĩirie akĩmenya ti-itherũ mũgate nĩ ũrĩ na mwene no akĩmenya nĩ ekwĩnyihia akiuga nĩ ndaigua mũrutani nĩ ndaigua mũrĩithi mwega nĩ ndaigua Mwathani wa athani no nĩ ngũgũtĩĩa mũno ngĩkũririkania ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ nĩ tondũ nĩ waiguire akiuga nĩ waria wega ũkiuga nĩ aria wega no ũkiuga nĩ aria ma ũkĩerekeria ũhonio gĩtanda-inĩ kĩa mũirĩtu wake erekeria kuohorwo gwitũ thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Jehova twehererie thoni twehererie rũmena twehererie rũthũũro nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti tũtigũtĩithagia
nĩ tondũ tũtirĩ athingu na tũtiaciarĩtwo thingu-inĩ. Tũtigũtĩithagia nĩ tondũ igongona Ngai itingĩhandĩka moko-inĩ maitũ, ona itingĩhandĩka mĩciĩ-inĩ itũ, nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩ tondũ wa ũũru ũrĩa tũgereire thĩinĩ waguo. Kĩgongona gĩaku gĩtingĩonekana thĩinĩ wa moko-inĩ maitũ, ona nĩmĩ citũ itingĩhota kwaria, meciria maitũ matingĩhota gwĩciria, tondũ tũticiarĩtwo thingu-inĩ. Nowe Ngai wa igũrũ rũitĩkirwo honokio, reke rũtũkinyĩrĩre, reke rũtũkinyĩrĩre, rũitĩkirwo kuohorwo, reke rũtũkinyĩrĩre. Twehererie nguo ici irĩ magigi, tũtige kunwo thimo, tũtige kuorotwo, tũtige kuonekana, nĩ tondũ nĩ ihumo citũ iraria. Jehova Ngai mũrĩithi mwega, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Ona ciana citũ tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mawaganu, tũciciarĩirio ihumo-inĩ cia mehia, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa ngui, ihumo-inĩ cia ũkoroku wa mawaganu. No Ngai tũiguĩrĩre tha, no tigithũkanie ciana citũ na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na mwĩrĩ na thakame, citigithũkanie na ruo rũrũ, iria tũciarĩte na njĩra ya kĩroho, citigithũkanie na ruo rũrũ. Eheria kĩeha gĩkĩ Ngai, eheria ruo rũrũ Mwathani, we ũthamakaga, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa thingu na gĩa ũtheru, we ũtanyũrũragio, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga. Ndigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, ndigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa thingu na gĩa ũtheru, ndigaine gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, nĩ tondũ wa mawaganu, nĩ tondũ wa mehia. No rĩrĩ Mũthamaki, ona ngui nĩ irĩaga rũitĩki metha-inĩ ya mwene cio. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia, ona o tũiganĩra mũgambo ũmwe, tumĩte ihumo-inĩ itangĩkũgocithia. Tũreretwo nĩ aciari aganu, matioĩ ũhoro wa ũthingu. Tũciarĩtwo nĩ aciari aganu, matoĩ ũhoro wa kĩgongona, ona matoĩ ũhoro wa kiugo gĩaku. Ti-itherũ nĩ tha nĩcio itũkinyĩrĩire. Nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndagũtĩĩa mũno Ngai wa igũrũ, nĩndakũnenehia. We ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, we ũiyũrĩtwo nĩ ũhotani, we waragia kiugo kĩmwe gĩkahotana. Tũtingĩoheka, tũtingĩnyũrũrĩka, nĩ tondũ wa ihumo citũ, nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Matua marĩa nduĩte, ndikũinamĩrĩra mĩhianano, ndikũinamĩrĩra mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame, ndikũinamĩrĩra ngumo ya mũndũ, igweta rĩa mũndũ ndirĩinamĩrĩra, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mbara ciothe ciĩ rĩera-inĩ rwa, mbara ciothe ciĩ mawabici-inĩ rwa, iria kũrĩ andũ aya marutaga mawĩra, ona kũrĩa tũrĩ Mwathani. Tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia meciria maitũ. Ngai ndũngĩtũikia irima we, ona tũgĩikio irima nĩ andũ. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia ngoro citũ, rĩithia ngoro ĩno Mwathani. Ndũngĩmĩthinĩkania, ona ĩngĩthinĩkanio nĩ arĩa mathinĩkanagia. We Ngai wakwa, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩyo yaganaga, ndĩngĩthera ũtamĩtheretie na thakame yaku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Igua tha mũrĩithi mwega, gariũrana na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana naniĩ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra ũyũ, gariũrana na arĩa mangĩgariũrana na wĩra wa moko ma andũ aya, gariũrana na arĩa maragariũrana na mĩciĩ yao, gariũrana mũrĩithi mwega. Jesu kĩgongona gĩtheru, we nĩ wĩgocithagia na hiũ iria nduhu. Ithuĩ ririkana tũtiũĩ, ona tũtiamenyete, ona tũtiatarĩtwo ũhonokio-inĩ ũyũ Mwathani. No nĩ thengio Ngai,
nĩ thengiũ wĩ ũthaithagwo ũgathaithĩka, nĩ thengiũ wĩ ũhoyagwo ũkaheana, nĩ thengiũ wĩ ũhoyagwo ũkaigua, nĩ thengiũ wĩ waragĩrio ũgathikĩrĩria. Kĩrĩndĩ no kĩage gũtũthikĩrĩria, athuri no mage gũtũthikĩrĩria, atumia no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa tũciaranĩirwo no mage gũtũthikĩrĩria, ona arĩa twĩtanĩtio nao ha nyũmba ya mũndũ kĩũmbe no mage gũtũthikĩrĩria. No we ona tũrĩehia twetana gwaku nĩ ũgũtũigua, tondũ nĩ wohagĩra mehia, nĩ ũthambagia magathera, nĩ tondũ wa igongona rĩega na rĩtĩkĩrĩku kũna rĩrĩa rĩrarutĩkire Getsemane, no roiga wĩra nĩ warĩka. Nĩ ndagũtĩĩa Ngai wa igũrũ, ũroheirie arĩa maragũthecire matimũ, ũroheirie arĩa maragwĩkĩrire thũmbĩ ya mĩigua, ũroheirie arĩa maragũtuĩrĩire mata. Ithuĩ tũtituĩte mata kĩgongona-inĩ gĩaku, tũtigwĩkĩrĩte thũmbĩ ya mĩigua Mwathani, twahoya ũtũrekere tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha we mũrĩithi mwega, ũthamake ũthamake, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. We Ngai wa igũrũ, hinga wothe Mwathani, rũthũũro rũmena iria andũ aku marĩ nacio, twehererie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Arĩa mathugundaga ũũru, thugunda mbara nao, arĩa mathugundaga wega, kĩrathimo nĩ kĩmakinyĩrĩre. Jesũ mũthamaki wa thamaki, we mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, ndũrĩ mũgambo ũtathikagĩrĩria, ndũrĩ thauti ũtathikagĩrĩria, ona andũ arĩa aganu mũno, ona andũ arĩa ehia mũno, nĩ ũthikagĩrĩria mĩgambo. Nĩ ndagũkaĩra hwaĩ-inĩ ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, ngĩkwĩra ũndirikane, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya, ngĩkwĩra ũririkane atumia aya, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ririkana wĩra ũyũ Mwathani nĩwe wawambĩrĩirie, wĩra ũyũ ti marĩtwa ma andũ mawambĩrĩirie, ti ngumo cia andũ cia wambĩrĩirie, we nĩwe wambĩrĩirie wĩra ũyũ. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩwe wambĩrĩirie, wĩra ũyũ wa TV nĩwe wambĩrĩirie, na gũtirĩ ruo tũrĩte, gũtirĩ thĩna tũrĩte, nĩ watũrĩrĩire mũtharaba-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, gĩthima gĩkĩ arĩa manyuagĩra kĩo, ndũkanareke mahunithie, ndũkanareke mahurunjũke. Ndacokanĩrĩria arĩa othe manyuagĩra gĩthima gĩkĩ, matarĩ na ũhinga ngoro, matarĩ na meciria, ta mũrĩithi ũrĩa ũhete wĩra, ta mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩhokeire. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wehokeire Musa gũikia mũtĩ maĩ magĩe cama, ona ũraganĩte, ona agerete ngero, no maĩ macio makĩagĩra. Gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa gũthiĩ na mbere, gĩthima gĩgĩtuĩka gĩa kũnyuĩka maĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai, rĩtwa rĩaku nĩ itheru mũrĩithi mwega. Jesũ mũthamaki wa thamaki, mũrũ wa Daudi, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we mũgambo waku matũ maku mathikagĩria mĩgambo ya andũ othe. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndagũkumia, nĩ ndakũgoca, nĩ ndakwĩnyihĩria, nĩ ndakwambararia, nĩ ndagũtĩĩa mũno, nĩ ndakwambararia mũno, nĩ ndakwĩnyihĩria Ngai. We Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia, we ũtagarũrũkaga, we ũiyũrĩtwo nĩ tha, we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Iguĩrĩra andũ aku tha, arĩa marĩ mathibitarĩ-inĩ, ndamanengera na moko-inĩ maku. Jesũ mũthamaki, we ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu, nĩ ũratũranirie mĩtũnda-inĩ, na ũrahũrwo mahũra maingĩ, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno ĩrwaraga, nĩ tondũ wa mĩĩrĩ ĩno yaganaga. Mahũra maku Ngai, ndwari na mĩrimũ nĩ wĩgocithagia nacio, gũtirĩ kĩndũ ũtegocithagia nakĩo, gĩkuũ nĩ wĩgocithagia nakĩo, tondũ nĩ ũriũkanagia. Ndarĩria Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ngĩkwĩra ũririkane athuri aya makomete mathibitarĩ-inĩ, atumia aya makomete mathibitarĩ-inĩ, anake na airĩtu na ciana nyinyi aya makomete mathibitarĩ-inĩ, maiguĩrĩre tha Ngai, mahotanĩre Jesũ,
we mũrĩithi mwega ndarekereria hinya wa kũhonania ona moko maya matarĩ matheru ona mwĩrĩ ũyũ ũtarĩ mũtheru nĩ njũĩ nĩ ũkũhonania nĩ gũkũgĩa na ũira atĩ nĩ warahũra andũ kuma itanda-inĩ nĩ warahũra andũ kuma mathibitarĩ nĩ warahũra arĩa othe marwarĩte na nĩ wamahonia Ngai mĩrimũ ya mehia tũrekere wonje na wathe tũrekere twehererie nĩ tondũ wa ũtugi na ũtungata waku rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ndanengera na mawĩra ma atumia aya na athuri na anake na airĩtu Jehova mũrĩithi mwega angĩ no kũnyarirĩka maranyarirĩka matarĩ na mawĩra ndarathĩra andũ aya mawĩra mamacarie na mamethe na magĩe na mawĩra mena kĩguni arĩa nao marĩ mawĩra-inĩ ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra mao Mwathani nĩ thengio Ngai nĩ tondũ wayohete wĩra nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ tondũ waya matarĩ mawĩra nĩwĩo marĩithagia nĩwĩo mamenyagĩrĩra nĩwĩo matungataga ũprovidaga tondũ wĩ Ngai ndũprovidaga tondũ andũ me mawĩra-inĩ ona kana me mabiacara-inĩ ũprovidaga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ona arĩa matarĩ wĩra no marĩaga na makanyua no marĩhaga nyũmba ciana no ithomaga ti-itherũ we wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha Jesũ kĩgongona gĩtheru tũiguĩrĩre tha mũrĩithi mwega nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ wega Jesũ kĩgongona kĩa igũrũ kĩrĩa kĩrainamĩrĩirwo nĩ athuri arĩa 24 na ciũmbe-inĩ iria i muoyo maroiga gũthera nĩwe Johana aratumũra kanua aroiga ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire gũtĩo nĩ wagĩrĩire kũgocwo naruo rwĩmbo rwa igũrũ rũracenjia athuri arĩa 24 maraina rwĩmbo rwerũ maraina rwĩmbo rwa ũhotani rwĩmbo rwa kĩrĩkanĩro kĩerũ ũrarwĩkĩra nĩme-inĩ ciao nĩ ndagũtĩĩa mũno wĩ ũgocagwo we wambararagio wĩ ũtĩagwo nĩ ndakũgoca mũno nĩ thengio Jesũ nĩ thengio mũrĩithi mwega nĩ thengio Ngai wa igũrũ rĩtwa rĩaku nĩ itheru rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ ũtorania nĩ thengio nĩ gũtũiguĩrĩra tha nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mũthenya ũyũ nĩ thengio nĩ gũtwĩhokera mathaa maya tũigue mũgambo waku Ngai tũigue kiugo gĩaku ũrĩa gĩtariĩ tũtegũthikĩrĩria matũhũhũ ma andũ tũtegũthikĩrĩria ũrĩa kĩrĩndĩ kĩroiga tũthikĩrĩria ũrĩa wĩ ũroiga nĩ tondũ wĩtagwo Ngai ndũtoragio mbara nĩ mũndũ tondũ Mikaeli arahũkire agĩũkĩrĩra ndamathia ya hĩa 7 hamwe na araika ake makĩmĩtoria na igũrũ rĩkiuga kũrĩa thĩ nĩ kwagĩa na thĩna rĩtwa rĩa Ngai rĩrotũgĩra tondũ araika aku matitoragio araika aku matihotagwo nĩ mbara we ndũtoragio nĩ ũrũaga mbara ciothe Jesũ kĩgongona gĩtheru tũrĩithie no tũmenyerere tũrĩithie no tũtungate nĩ tondũ wa ũhotani waku ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ndamanengera na moko-inĩ maku we Ngai ũtacenjagia we Ngai ũtagarũrũkaga we Ngai ũiyũirwo nĩ tha ndamanengera na moko-inĩ maku arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa marĩ mĩciĩ-inĩ yao Jehova mũrĩithi mwega marĩithio matungate no mamenyerere maiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti na ũiyũrĩrĩrie moko mao na indo iria kũiyũrĩrĩria citikae kũharaganio nĩ ndaimono citikae kũharaganio nĩ Saitani citikae kũharaganio nĩ ũrĩa mũũru ndaria kĩrathimo arĩa mendaga kũnjigua na matendaga othe nĩ wĩra wa moko maku wĩgocithie nao rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra rĩtwa rĩaku rĩroneneha arĩa manyendete na arĩa matanyendete nĩ wĩra wa moko maku wĩgocithie nao arĩa mendete kĩgongona gĩkĩ na matakĩendete othe nĩwe ũmbĩte rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra arĩa aganu na arĩa athingu othe nĩ andũ na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ti-itherũ we wĩ Ngai ti-itherũ we wĩ mũrĩithi mwega ti-itherũ we nĩ ũrĩ ũhoti ti-itherũ we nĩ ũrĩ hinya arĩa mathĩkaga na arĩa matathĩkaga
othe nĩo makuĩrĩire mũtharaba igũrũ, rĩtwa rĩa Jesu witũ rĩrotũgĩra. We Ngai wagĩrĩire, magongona mothe marutĩtwo makũharagania wĩra ũyũ, mĩario yothe ĩrĩera-inĩ, mĩcemanio ngĩcemanio, nĩndĩmagĩire kĩene, nĩndĩmĩagĩire kĩene nĩ tondũ wa authority ĩrĩa ũhete. Kwa ihinda rĩrĩ Ngai ũnjĩhokeire kĩgongona, reke igũrũ rĩkaria, reke igũrũ rĩkarĩrĩria wĩra waku mũthamaki wa thamaki. Jesu mũthamaki mũnene wa nene, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Jesu mũrĩithi mwega, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩtwakwĩnyihĩria mũno, nĩtwakũgoca mũno, tũtingĩriganĩrwo nĩ ciana citũ. We ũgarũraga ngoro, garũra ngoro cia ciana citũ, garũra meciria ma ciana citũ, ikwĩhoka na igũtĩe. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ rĩrĩ hinya. Majebithe itũ maririkane, ciana citũ cia mwĩrĩ na thakame ciririkane, ciana citũ cia kĩroho ciririkane. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Ũhotani nĩ waku, thayũ nĩ waku, magongona mogo na ũragũri marutĩtwo, nginya ũnogo wa kĩroho na ũragũri wa kĩroho wothe nĩ ndawagĩra kĩene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wewe Ngai ũtahotagwo, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ũtagarũrũkaga, we Ngai ũtacenjagia, we Ngai ti itherũ, we Ngai mũthemba mwega, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Riri nĩ waku, ũhotani nĩ waku, ngumo na ũgooci igũcokerere. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Tiaima tawa manyu todo dumane goka dumanene godo gwothe matawa ne magwatio watiaima tawa manyu adogiri nyigereu maikaire makomete idwe na idwe twehokete ate noe gũcoka watiaimata wamanyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio hakuhĩ mũhikania nĩaroka nwarĩkinya ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati mangĩũka ndaga
horia thũ citũ twathĩka no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja